Kamiti ya bunge y'ikigina kĩa mũingĩ nĩ yambĩrĩirie kwamũkĩra mawoni ma mũingĩ megiĩ mũtaratara wa watho wa kĩgina wa mwaka wa 2024-2025 nĩguo kũmakuruhania mbere ya watho ũyũ ũcemanĩtio bunge-inĩ ya bũrũri. Benjamin Magut, the head of the ngwatanĩro ya athondeki a indo na ene kambuni KAM nĩ ĩmwe ya ikundi iria ciĩkinyire ũmũthĩ kũrĩa marutire mũkana wa gũtharara makĩria kwa rũhonge rũrũ wona watho ũyũ wahĩtũka kuona nyingĩ cia kambuni igathingĩrĩrio gũbuta na mawĩra na imwe ihinge. The introduction of levies, fees, taxes, excise, upstream will only kill the production engines for this country. If the production engines are not running at optimal speed, this country will not create jobs. This country will not create revenue. All these methods of creating of collecting taxes will come to naught, will matter to naught. KAM kuhitukira mũrũgamĩrĩri mũnene Anthony Mwangi yugĩte igoti rĩa marĩa matũrigicĩirie na rĩrĩa rĩendekithĩtio kũgathĩkwo indo-inĩ itiganĩte rĩgũcũngĩrĩria kũhaica gwa thogora wa indo itiganĩte ta daipa, betiri, taĩri, iria rĩa bagiti, mĩgate hamwe na ingĩ, thogora ũrĩa wothe maugĩtio gũkuithio Mũkenya wa kawaida. So if you look at the impact and you look at the first column is on items, current prices, projected increase, and the percentage increase. Bread, just because of eco levy, we have not put VAT. We have not put cooking oil because also it's proposed to go up. There is a snowball effect on all these things, but this we're only looking at item increase. Igũrũ rĩa OCAM yugĩte rĩendekithia rĩa kũgathĩka igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana harĩ maguta ma kũruga rĩgũkorwo arĩ igũtha inene kũrĩ kambuni cia gũthondeka maguta bũrũri-inĩ kuona nyingĩ gũthingĩrĩrio kũgũra maguta kuma mabũrũri marĩa mena raithi ona thengia wa gũthingĩrĩrio gũkuithia mũrigo wa ngarama ĩno kũrĩ ya Kenya. Our appeal is please allow us to manufacture. Please allow us to produce. Let us not throw away what has been built painstakingly over decades because of very short-term goals. Ikundi ingĩ iria ciĩkinyirie arĩ hamwe na Kiama kĩa Ataria mathabu ISPAC nĩ itarĩirio ũregani wacio na rĩendekithia rĩa kũgathĩka igoti rĩa ngari arĩ gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ igana gũkũ rĩendekithia rĩa kweheria mũgate gĩkĩro-inĩ kĩa indo iria itarengagwo igoti rĩtũngirio ũregani. If we must raise money on this area, reduce the amount at least to 0.05% for a start, and not 2.5%. Remove the discrimination clause. Let's negotiate this one. And the Institute one proposes that if you must raise the money in this particular area, why can't you just increase the VAT? Parliament should consider the morality of taxing food, and especially food very heavily in this country. So it's not just that we are arguing for bread. I think Parliament should be especially cautious in a country where 30% of children under the age of 5 have shown persistent lack of food, which has led them to be stunted. Girivotera Kameme TV, Jitagomora, Wagunya.